Nĩ tũkwambĩrĩria gũcũkũra kwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na kũhoya. Mwathani, tweneana moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ Baba, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari maku Jehova, na wetĩkĩra gũtwarahũra na watũringaringa tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Baba na tũgakũra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega ũtwĩkĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ Baba. Twakĩhoya wambanĩrĩrie na ithuĩ gĩtagatĩ kĩrĩkĩro na Ngai witũ no tũrĩ gũcokeria ngatho. Wega-inĩ ũtugi-inĩ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wake, mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgerere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Mwĩrirei nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũguo. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ maya twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ahinyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 37 rũrĩa rwerũ na namba 28 rũrĩa rũkũrũ. Nĩ ũnyendete
tũigue ithomo rĩa mbere. Thank you choir, nĩ rwĩmbo rwega. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ tũkũthoma kuma ibuku rĩa Isaya 51 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11. Isaya 51 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11. Ibuku rĩrĩ inene nĩ namba 866 866. Rekei tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrũgamagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai. O inyuĩ mũcaragia Jehova, ta rongoriai kĩhumo kĩanyu. Ta ũrĩa mwombirwo, ta mwacũhĩtio o rwaro-inĩ rwa ihiga, ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Ta rongoriai ithe wanyu Ibrahimu, ona Sara ũrĩa wamũciarire inyuothe. Nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ o wiki nĩguo ndamwĩtire, na ngĩmũrathima, ngĩgĩtũma aingĩhe. Nĩ gũkorwo Jehova nĩahoreretie Zayuni, ona akahoreria kũndũ gwakuo guothe kũrĩa kwanangĩtwo. Onaguo werũ wakuo wothe akautua o ta Edeni. Ona ruo rũng'ũrĩ rwakuo ruothe akarutua o ta mũgũnda wa Jehova. Nakuo kũu guothe gũkaiyũra gĩkeno, ona gũgacanjamũka ngoro. Na gũtũũre gũcokanagĩrio ngatho, o gũkĩinagwo nyĩmbo. Atĩrĩrĩ andũ akwa, ta thikĩrĩriai, mũndegere gũtũ inyuĩ rũrĩrĩ rwakwa. Nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngamũrehithĩrie ũtaarani umĩte harĩ niĩ, ndũme kĩrĩra gĩakwa gĩtuĩke ũtheri wa andũ. Ũhoro wakwa wa kũherithania wĩ hakuhĩ, nakuo kũhonokania gwakwa gũkirie kuoneka. Moko makwa nĩmo makahingĩria andũ matuĩro mao ma ciira, nao andũ arĩa matũire ithama-inĩ makanjeterera. Nĩ guoko gwakwa mehokete. Tirai maitho manyu na kũu matu-inĩ, mũcoke mũcũthĩrĩrie thĩ ĩrĩa yaraganĩte mũhuro wamo. Nĩ gũkorwo igũrũ nĩ rĩgathira biũ o ta ndogo, onayo thĩ ĩkũre o ta nguo. Onao andũ arĩa matũũraga makue oro ũguo. No rĩrĩ, ũhoro wakwa wa kũhonokania nĩ ũgatũũra wonekaga kuo tene na tene. Naguo ũhoro wakwa wa ũthingu ndũrĩ hingo ũkaninwo. Ta thikĩrĩriai inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu, o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ, ona kana kũmakio nĩ irumi iria mamũrumaga. Nĩ gũkorwo nĩ makarĩka nĩ memenyi, maninwo biũ o ta nguo, na marĩke nĩ tũgunyũ o ta marĩ guoya wa ng'ondu. No rĩrĩ, ũhoro wakwa wa ũthingu ũgũtũũra tene na tene, onaguo ũhoro wakwa wa kũhonokania wonekage kinya njiarwa-inĩ ciothe. Ũkĩra wĩyambararie we guoko kwa Jehova, ũkĩra wĩkĩre hinya, wĩyambararie o ta ũrĩa weyambararirie matukũ marĩa ma tene na tene, o hĩndĩ ya njiarwa cia mĩndĩ na mĩndĩ. Atĩrĩrĩ, githĩ we tiwe watinangirie Rahabu tũcunjĩ, o we ũrĩa wathecangire Ndamathia? Githĩ we tiwe ũrĩa wahũithirie iria rĩrĩa inene, na ũkĩnina maĩ marĩo marĩa mariku mũno mũno? Ũrĩa watũmire kũndũ kũrĩa kũriku mũno iria-inĩ kũgĩe njĩra,
ya kugeragwo nĩ arĩa makũũrĩtwo. Nao andũ a Jehova arĩa makũũrĩtwo nĩ makahũndũrwo makinye Zayuni makĩinaga, magatũũra makenete ta mekĩrĩtwo thũmbĩ ya gĩkeno ĩtagathira, na macanjamũke ngoro o magĩkenaga wega, nakĩo kĩeha ona mũcayo nĩ ikora biũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio Patrick nĩ gũtũthomera wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya magathe Ngai na rwĩmbo.
tũhũrĩre kwaya itũ. Thengiũ mũno kwaya nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega. Nĩ tũgũthiĩ gũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Twambĩrĩrie kamũhari ga thĩinĩ ga kenda, tũthome kuma kenda nginya 22, tũcoke tũrũge tũthiĩ 29. Namba cia kuona na ihenya nĩ 12, nĩ 13, 24. Rekei tũnyitanĩre. Nĩ ũndũ wa ũguo-ĩ, andũ othe etĩkia nĩ marathimagwo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũguo-ĩ, andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio nĩ ũndũ waku. Ndahĩtia. Nĩ ũndũ wa ũguo-ĩ, andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu, ũcio warĩ mwĩtĩkia. Amu-rĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo ũũ: kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ o wothe ũrũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho, amekage. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũmenyeku wega atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ atũũragio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Naguo umanĩte na wĩtĩkio. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atuĩrĩire harĩ kĩrumi kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa kwagwatĩirwo nĩ kĩrumi kĩu gĩa ithenya ritũ. Nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo ũũ: mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Iburahĩmu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũguo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ twamũkĩrire Roho ũrĩa weranĩirwo. Ariũ a Ithe witũ, rĩu-ĩ, nĩ kwaria ta ũrĩa andũ maragia kĩĩranĩro gĩothe, o kĩrĩa gĩtuĩkaga no kĩa maũndũ kĩa mũndũ-rĩ, gĩkario kĩrũmĩtio, gĩtigacoka kwario kana kuongererwo ũndũ nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu-ĩ, maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ merĩirwo Iburahĩmu na rũciaro rwake. Ndoigire njiaro ta arĩ ũhoro wa andũ aingĩ, no kuuga oigire ta arĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe ũũ: rũciaro rwaku nake nĩwe Kristo.
nguga atĩrĩrĩ, watho ũrĩa wacokire kũheanwo thutha wa mĩaka 430 ndũngĩaririo kĩĩranĩro-inĩ kĩrĩa kĩarũmirio nĩ Ngai mbere ĩyo. Ũtũme kĩĩranĩro kĩu gĩtuĩke gĩa tũhũ, tondũ igai nĩrĩgakinyĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa watho rĩtingĩtuĩka ta kĩĩranĩro. Ĩndĩ Ngai nĩaheire Iburahĩmu na ũndũ wa kũmwĩrĩra. Hakĩrĩ ũguo-ĩ, watho ũkĩrĩ kĩ? Wonganĩrĩirio na ũkĩĩranĩrwo nĩ ũndũ wa mahĩtia, o kinya rũciaro rũgoka o rĩu rwerĩirwo kĩĩranĩro naguo. Watho ũcio ũngĩgathanwo na andũ wa araika makĩnenganĩrĩrio na guoko kwa mũiguithania. No rĩu-ĩ, mũiguithania nĩ wa mũndũ ũmwe ki, ĩndĩ Ngai no ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio-ĩ, kaĩ watho ũkĩreganĩte na ciĩranĩro cia Ngai? Kũroga gũtuĩka ũguo, nĩ ũndũ kũngĩagĩrĩirwo nĩ watho ũrĩa ũngĩahotire gũtũma andũ magĩe na muoyo-rĩ, ti-itherũ ũthingu ndũngĩacokire na ũthingu ũcio ti-itherũ ũthingu ndũngĩonekire nĩ watho ũcio. No rĩrĩ, Maandĩko nĩmonanĩtie atĩ maũndũ mothe mangĩkahingio ũhoro-inĩ wa wĩhia, nĩgetha kĩĩranĩro kĩrĩa kĩonekaga nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesũ Kristo kĩhingio andũ arĩa metĩkĩtie. Tũthiĩ 29. Na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo, mũkĩrĩ o rũciaro rwa Iburahĩmu na mũrĩ agai a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Kĩu nĩkĩo Thengiũ mũno Wanjeri nĩ gũtũthomera wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkũrũgama ithuothe tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwerĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke,
o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, tuge ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone gũtigathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ũmũthĩ ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tũnyitanĩre ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na ũtũũrĩte tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mwagũtieni andũ mũtino ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta praise and worship, na nĩgetha matũhe nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca mwathani na igĩrĩ cia kũhoya. Karibu praise and worship. Kanitha mwathani agocwo. Mũrĩega gũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũmbi na Ngai nĩakwendete o ũguo tariĩ. Andũ a Jerusalem nĩ ngũmũhoya mũke, tondũ nĩ mũthenya witũ, mũke mũtũ join. Andũ a Jerusalem nĩ inyuĩ njetereire. Atonyaga thĩinĩ wa mũirĩtu, agacusha mehia magathira, mũirĩtu akarũgĩra Jesũ, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ we muoyo, Jesũ e muoyo, Jesũ e muoyo, Jesũ e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ we muoyo. Tuoka gũkwĩra ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩke ũti, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũtaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Chezea Bwana Yesu kidogo, wapi shangwe na vigelegele. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ
wagereire Soka gukwira we mwega gukwira wagirire Soka gukwira nitukuonete Soka gukwira wagereire Soka gukwira we mwega gukwira wagirire Chezea Bwana Yesu kidogo twende kidogo hivi makofi kwa Yesu kwario horo wa wendo wendo yonyendetwo nĩ Jesu ũtarĩ mũrugo ye nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega wega tondũ wa mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo onaniĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama ĩni ngoro yakwa ĩni ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ndogũtũma mũndũ akue ningĩ ũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania ĩni ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma atĩa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Chezea Bwana mũhonokia Yesu unacheza kidogo unachezea Bwana Yesu makofi ya jupe ngoro yako nĩrakena ngoro yako gatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega wa mũhonokia niwe ũngĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia achezea Bwana Yesu unachezea Bwana Yesu kidogo shika tena eni ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia negũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ negũkena kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũkĩrĩngĩ kĩrĩa ũtũngĩtanagia nao wa maroho maitũ tiga nĩwe tũkĩrĩngĩ kĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho nĩkĩo negũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga negũkena kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga mũtũhei muoyo ũtũrorio mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo ũtũrorio mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake negũkena kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga negũkena kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga unachezea Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu ile kama higa maine
Neko kosa Udena mobo Neko menya Wega tiga newe Imo tuire wako Getaria Amahiga maine Niye Neko kosa Udena mobo Neko menya Wega tiga newe Imo tuire wako Getaria Aisura mumbai mami siri duda Duda kwaye na boto nenema Gaya keriga kia mama keriga Miriam wakio yake ebe akiro sagani Ile kamari amarine Ego kuhosa ole udena kebo Eko menya wega tiganire Imo tulire wako gitariatea Aya chezi ya Bwana Yesu makofi ya juu Sotiere kumahiga maine Aya Twende hivi wow Daudi na kyake menya iloyo Akiwa tumeyebekele na moyo Nekewose Utwale Jehova Nitodunie kitemage Gani Daniel kamahiga maine Ego kuhosa ole udena Nikumenya wega tiganiwe Utulire wako Getaria Cheze ya Yesu Twende kidogo Cheza Yenidira kamahiga maine Niye Ego kuhosa ole udena Nikumenya wega tiganiwe Utulire wako Getaria Jehova wekai monane Wekai monane Jehova wekai monane Maweko Makune mane Yeni Jehova wekai monane Jesus Maweko makune manene Tora kwa bararia Kwa bararia Namekyo tora kwa bararia Maweko makune manene Namekyo netwago togeria Cheso Netwago togeria Namekyo netwago togeria Maweko makune manene Netwaiganiwega Maweko makune manene Siakuitire mehaka Kuono mode turio muoyo Hinya wae shokaye aku Newo tokiye tia Sineroe ebeneza Newe moto hei Amokera Niwekete magengania
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. In the name of Jesus, we lift your name higher. Nĩwĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Tũuga nĩ wega nĩ twakwambararia Ngai rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. May you receive all the glory. May you receive all the honor, Jehovah Lord. We thank you. We honor you this morning, Jehovah Nisi, O God. Wĩtĩkĩire magegania tũtangĩhota gũtarĩria Ngai. We thank you, Jehovah Lord. We adore your name. It's in my ania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Ngai we mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, niwe twenyihia mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩgetha tũgũkumie na tũkwambararie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ na mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ maku Ngai. We Ngai wakumirio nĩ Ibrahimu, Isaka, gwata Jakubu, Ngai niwe twagũkumia Jehova Ngai. Tũkũnyiha mbere yaku tuge asanti, ona tuge nĩ wagĩrĩire na ũrĩ wa gũkumio na ũrĩ wa kũgocwo Ngai, kuona nĩ ũtũhotithĩtie tũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ona ũgatũhe kũgweta rĩtwa rĩaku Ngai, ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa tũgoka twĩnyihĩtie mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo ũcio watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, nĩ ũgacoka gũtuĩka wa gũtũigua, ona nĩgetha we ũkumagio na ũgocagwo nake mũrũguo Jesu akumagio na agocagwo. Twagĩkwambararia ihinda rĩrĩ Ngai, ona twakũhoya ũtũigue. Niwe ũtũhotithĩtie gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, tũtingiuga nĩ hinya witũ ona ti wagĩrĩru witũ, atĩ Jehova Ngai nĩ ũtuonekeire na rĩonekera rĩa magegania mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetĩkĩrĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Gĩtũigue rĩu Ngai o ũmwe witũ na rita rĩake, o ũrĩa Jehova Ngai ũrahoywo nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩikarĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, kũrĩ ũragwĩta agĩgũcokeria ngatho nĩ mawega marĩa onekanĩirwo namo Mwathani. Mũrathime ona makĩria Ngai, ona ũmwĩke wega. Kũrĩ ũragũkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo ona kwaga, nawe ũgatwĩra na ũndũ wa kĩrĩkanĩro atĩrĩ atĩ gĩikaro-inĩ kĩu gĩaku kĩa igũrũ nĩ kĩrĩ na iria ciothe ingĩtũbataria rĩrĩa tũrĩ ũtũũro-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ mũhuro kwaraga riũa. Gĩtuonekere no tũtanahe na nĩgetha nake Saitani ndakanatũkenere rĩrĩa tũkũnyarirĩka na wagi Ngai, ona kana rĩrĩa tũkũnyarirĩka nĩ mĩrimũ ona gũturwo nĩ handũ na handũ, nĩ tondũ we Ngai nĩwe wa ũhonio. Nĩ ũtwĩrĩte Jehova Ngai atĩ mũrũguo Jesu Kristo nĩ ahũrirwo mĩtunda 39 na ĩmwe yayo yarĩ yatũhonagio mĩrimũ itũ ya mĩĩrĩ Ngai. Gĩtũhonie Jehova Ngai, we ũrahonanirie itũũra-inĩ rĩa Galili arĩa othe mararĩ na mĩrimũ ya kũng'irang'ira na arĩa mararĩ na mĩrimũ ya gũkua ciĩga, ona arĩa Jehova Ngai maraturagwo nĩ handũ na handũ, nĩ ũramahonirie Ngai, nao marakena na marakũgoca. Ũguo nĩguo twahoya na gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, we gĩikaro gĩkĩ na nĩ araturwo nĩ handũ agĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ akorwo ahonetio, na nĩgetha onake Saitani atuĩkaga wa kũhotwo na wa gũconokaga, nowe ũkumagio na ũgocagwo Ngai. Niwe watũheire rĩtwa rĩaku tũgwĩtage Ngai, twagwĩta rĩu ũtuonekere na nĩgetha ũgomane na mabataro maitũ o mũndũ na rita rĩake. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega, nĩ wega nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ kuo. Mwathani mwega na mũigua tha, gĩtuonekere Mwathani, ona ũtũhe thayũ, ona warĩa marĩ mĩciĩ-inĩ tũtigire kũu Ngai, nĩ tũkũmaririkana, nĩ tũĩ oro wega nĩ kũrĩ mohetwo nĩ cioho icio nĩcio tũrohorithia na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ we nĩ ũtwĩrĩte marĩa mothe tũkoha gũkũ thĩ ona kũu igũrũ nĩ makohwo, na marĩa tũkohorithia nĩ ũkohorithia. Twamahoera Jehova Ngai ũmonekere, na nĩgetha mendithie ngoro ciao na matũ mao,
ona wendi wao giikaro-ini giki Jehova Ngai tutunganite ni undu wa ritwa riaku aria mohetwo ni njohi hangover Jehova Ngai ti gitumi gia gutuma maikare kuu mucii mwathani ni gukorwo thiini wa ritwa riaku ni kuri na hinya ota uria wanahonania na kwira mandu ukira uinuke ni wahonio uguo noguo twahoera ona aria makorwo mohetwo ni cioho cia mirimu tuonekere no turathime mwathani mwega na muiguatha na nigetha hingo ciothe tugukumithagia na tukugocithagia na mohotani maria twigwataga moimite moko-ini maku marĩ tha utwirire niwe turathimagira uciari witu migunda itu ona mawira ma moko maitu uguo niguo twahoya ati riu kiumia giki twambiriria tuonekerwo niwe aria matari mawira mahe mawira Ngai na nigetha magie na riumagariro ona aria turi na mawira mwathani marathimagwo niwe mwathani na wa marathima magatuika magugukumithia ithuĩ turigagie na irathimo iria ciumanite na kuri we mwathani onekera area dini witu Jehova Ngai ucio uikarite giikaro-ini kiu makoretwo ni nditi iyo ya gutigwo ni umwe wao kona ni utwirite matuko maitu ma uturo wa guku thi no manyinyi no riria thakame igutigana Jehova Ngai ni hagiaga uritu na tukabatario niwe monekere mwathani ona mahe kirigiriro no matoranirie no matanahe nayo wendi wa indo iria mangibatario nicio ona kuria kungi guothe kuri na nyaririka ta icio Ngai twakuhoya utuike wa kuonekera andu aku tutire hinya na tutire uge no ni undu wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo na roho mutheru utatu mutheru turi atoria thiini wa Jesu ni ugutuonekera giikaro giki ni kuri no ria ugutuhe kiugo giaku ni tukumunengera na guoko-ini gwaku mwikire thiini wake uria ukwenda ithuĩ tuigue na nigetha tugunike mwathani na ithuĩ tukuigua na hamwe oro nake muheani wa kiugo kiu turathimwo niwe na nigetha tukiuma na giikaro giki tume turathimitwo niwe na kuria guothe twithie na twicanga Jehova Ngai tuhane o tatawa uria wakanaga ugatuika utheri ni undu wa kuigua kiugo giaku maundu-ini mothe ithuĩ tukwirekereria wega-ini waku tuonekerwo na nitongorio niwe mwathani o wega-ini wake Jesu we mwathani na muhonokia twahoya ona twacokia ngatho amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru Kricisto tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe Ngai mwene hinya wothe na ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria wega waku tũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ na makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatania wa roho mutheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. No tũthiĩte wega tũgacokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyĩtie na rĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgwĩta ũrĩa gũtũhe notices. Karibu.
ta mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa ĩrĩ, na nĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tũkũmenye. Kũronekana ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, mũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndini ũrĩa tũtarĩ nake na PCC yothe. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate birthdays cia andũ arĩa macerirwo mweri wa February. Ũmũthĩ tũratongorio na gũtungatwo nĩ itũra rĩa Jerusalem. Mũcatha project no tũrathiĩ na mbere na woi wa ihiga, na kiumia kĩhĩtũkĩte English service tuoire 9,000 na 845, Kikuyu service 11,200 ciothe ciaturanĩrwo igĩũka 21,000 na 45 shillings. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Peter Gĩtuaria. Nĩ kũrĩ andũ ona maraheana online, onao tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte tũkĩrutĩte wĩra ũcio wa Mwathani. Nĩ tũramũririkania ũhoro wa fundraising ĩrĩa tũgakorwo nayo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio wa mũcatha ya mweri 9 wa June 2024, na nĩ tũraririkania ithuothe twerirwo tũrĩ ageni tũthiĩ tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4. Kĩrathi gĩa kũbatithio na kũigĩrĩrwo moko nĩ kĩambĩrĩirie, agĩkorwo he mũndũ ũtigĩrĩirwo no one evangelist nĩguo yandĩkithie. Kiumia kĩ mbere itũ kĩa mweri 3 wa March nĩguo twamũhoire tũgoka twĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũhaka kanitha rangi, na tũigire tũtikarehe rangi tũkarehe mbeca nĩguo cicokanĩrĩrio ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Ngai wa Mwathani atũkinyanĩrie. From Mothers Union Department nĩ maratwĩra fellowship ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya ma World Prayer Day magakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 1 gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mweri 2 wa March nĩguo Saturday mbere itũ, Mothers Union nĩ gũgakorwo na diocesan rally ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Emmanuel Ngong, na maratwĩra nĩ magatũma andũ arĩa maka-represent kanitha. Atumia othe nĩ marorũo matithie thutha wa service. Nĩ kũrorio atumia arĩa mangĩenda kwamũrwo maheane marĩtwa mao kũrĩ komiti ya Mothers Union. Mũthenya ũcio wa Saturday wa mweri 2 noguo kwĩna mahoya ma Shiro prayers nĩguo magakinyĩrĩra mũico na magakorwo kũrĩa Longonot. Mũndũ angĩkorwo ena ũndũ ũcio no yandĩkithie kwĩ evangelist kana kwĩ church warden nĩguo tũmenye the way forward. Mweri 10 wa gatatũ nĩ gũgathomwo mathabu ma kanitha. Nĩ tũrorio kana kũngĩkorwo kũrĩ na andũ matonyete kanitha-inĩ matarathoma na ithuĩ mbere mangĩenda gũkorwo magĩthomaga na ithuĩ, nĩ mekuona athuri thutha wa service. Ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ: Gariri magacemania kwa John Kahwaĩ Jumaine thaa 10. Judea nĩ marorio matithie thutha wa service. Bethlehem nao nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ nĩ tũigĩte nĩ gũkorwo na fellowship kũrĩa itũra rĩa Judea, na tũtikũhota gũthiĩ na mbere na fellowship ĩyo ya ũmũthĩ, nĩ ĩgathiĩ mweri ũyũ ũngĩ mweri 24 nĩguo tũgakorwo nayo. Ngwatanĩro East African Revival ĩkuo Odire PCA kuma thaa 8. Imenyithia cia ikuo
Family ya Mutigaire Moses Joroge Matathia ni maratumenyithia gikuo kia Refred Catherine Duta Joroge retired teacher kiria kionekanire mweri 20 ni maraturia tunyitiranire nao githomo kia Masaka ya umuthi kwao kia Wanugu Kavete kwambiriria thaa 9. Muthenya wa mathiko ni muthenya wa keri kwao kia Wanugu kwambiriria thaa 5. Arari mumemba wa utheri wa kuu kia Wanugu. Uyu ni sister ya mutungatiri Refred Grace. Tuna kimenyithia kingi gia gikuo kia Refred Humphrey Jau Mwageru wa itura ria Ruiru. Mathiko ni muthenya wa Jumaine mweri 27. Mahoya magakorwo ku ACK St James Power Ruiru na mwiri ukarutwo KU hakuhi mahoya magakorwo ACK St James Power Ruiru hakuhi ni Rainbow Hotel thaa 4. Mathiko marumirire mugunda-ini wake Mitikenda Ruiru. Family ya Pastor Gilbert Kanori ni maratumenyithia gikuo kia Grace Gonyo Kanori. Ni maraturia tunyitanire nao githomo kia Masakaya kwao ni Karura Munyaka. Muthenya wa mathiko turimenyithio thutha. Hena kimenyithia gia uthondekani wa maitho wa bure uria gokorwo kuo unyitanire na Vision Impact Project na kaunti ya Kiambu na thibitari wa PCA Kikuyu magakorwo magithimana maitho muthenya ucio wa Jumatano haria Karura Kanyungu dispensary kwambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 9. Ni gugakorwo na guthimwo kwa maitho na ni gugakorwo na dawa ikaheanwo muthenya ucio wa Jumatano. Ndina marua ma Monica wa Ruguru wa Shaga. Macio nimo maundu maria tuma nao tuthii na mbere na service. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mr. Gĩtwari oke atuere ihiga. Kanitha ndamugeithia rucini rwa umuthi muriega. Nigukena ni tondu wa Ngai gutukinyiria kahinda gaka. Ngacoka ngakena ningi ni undu wa Ngai ni tondu wa riciria riri ekirire ria goro kwihiria ndini witu. Na ni ma ni ikinya ria goro tondu ni njui no tugakinya muthia wa uhoro uyu. Na ihoya riakwa na ngwiciria no ihoya ria umwe witu ni agatukinyiria kahinda gaka ni ma tukeyonera nyumba iyo ya riri. Njoke ndimucokerie ngatho members tondu ni ma hindi atukuya ihiga wiragwo mukire na mutire mwirwo keri nyonaga mwarite raini hana wendo munene ngagicokia ngatho na ngona kuhotwo kwanyu ni wendo ucio wa Ngai. Riu hatiri undu ungi tugwika no ihiga tukurehe nigetha tugithi na mbere na mwaka ucio wa mucatha na ni riakwa ni ndekira uga tigagituike ati umuthi niguo mukwirwo ria keri ni mugiarite raini ha kwaya nao matuhe rwimbo rwa ugoci tondu ni ma guku ni kugoca tungigoca ni tondu wa kioneki giki kia goro hindi atwekirirwo nyumba iyo haria ni tuiguaga twitite muno tukahoya na rikorwo Ngai ni agatukinyiria tukeyonera na maitho maitu nyumba iyo ikingirwo na ikirikirira kwaya tuhe rwimbo rwa ugoci Ningo kwa Maria niwe wonduite oguni endari
Ndamuthaitha mutikanoge kinya tukahutia karurigi na Ngai no agatubeka ati na tugacokia ngatho ita twakinyirio hau mwathani agocwo. Thengio muno Mr. Gitwaria. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kanisa madukani magathe Ngai na rwĩmbo. Na after kanisa madukani ni youth. Karibuni. Maana tunasema Yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Oya inua injili, oya inua injili ya Yesu, oya inua injili, yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ndeja-inĩ ciaku Ngai Gĩkugoca mũthamaki ũrĩa Baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũyũ ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie kũgocaga rũcinĩ ngakwĩinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩkĩgũtha ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa atheru nĩrĩkũgocaga kenete ũrĩa Baba unangĩte mbarathi cia mũkwaitũ irima rĩrĩa marenjire nĩũratũ
ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ndĩrĩkũgocaga njonore arĩa makũnyararĩte ona korwo matũragio nĩ ũhoti na hinya waku Baba ũkĩmaria no kũhuka makĩhuka ngomborwo ta ũrĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Thengiũ mũno andũ a kanitha madukani nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wanyu. Ngai aromũrathima na athiĩ na mbere na kũmuongerera hinya. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgwĩta youth nĩ mekũhoete rwĩmbo na youth ĩkĩinaga andũ a Gĩtuamba tume harĩa nja twĩharĩrie na magetha maitũ nĩgetha youth makĩrĩkia kũina tũingĩre na matega maitũ tũcoke tũine rwĩmbo rwitũ na studio mũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Amen. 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 Hallelujah. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Amen. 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 Ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Amen. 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 Ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Amen. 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 Usifiwe Mungu uwezaye kutanya mambo ya ajabu kuliko tuyawazayo, kuliko tuyawazayo, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Usifiwe Mungu uwezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaombayo, kwa nguvu itendayo kazi. Usifiwe Mungu, usifiwe Mungu uwezaye. Umefanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombayo, kuliko tuyawazayo, kwa nguvu itendayo kazi. Ameni, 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 ameni. Ameni, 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 ameni. Amen. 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 Ameni, ameni,
ameni, ameni, ameni, ameni, ameni, ameni, amen, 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 ameni, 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 amen, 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 ameni, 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 amen, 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 hallelujah. Datoira tana waherikana Kwoyoya nairomo negogo daira Dosia kwa shanyona nechika joria Kayoro kayera difeitenea Niye dikeni ganeko Koshoka wadiri kandeire Kugane wega Immanueli wakai Neo diri kanete, ne kionye da shoka. Niye dikeri gane roe wa shoka. Wadiri kanere, kugane wega. Immanueli wakai. Diri kanete, ne kionye da shoka. Eni madaida na marea, na daidana. Okieda unyonie. Kemenyithia yaku na ndore waroria uthio na koke kung'oria na tweka keriga hariwe keriganiro gucoka wadirikaneire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega gucoka haha wadirikaneire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega kunyororio kuingi kuthio kuingi natwikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndirire ndanoga ni gukumatha nawe Jehova njire ukindirikana ndingiriganirwo gucoka wadirikaneire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni udirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega ni ndona gwaku kuri umithio guikara nja-ini ciaku kuri kiguni muonia waria utu mwaumba-ni riri njire ngumo yaku iroke hunja guothe ni ndona gwaku kuri umithio guikara nja-ini ciaku kuri kiguni muonia waria utu mwaumba-ni riri njire ngumo yaku iroke hunja guothe gucoka haha wadirikaneire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni udirikanite Ukazera dige mothe makwa ikuere mutharafa wakwa kume
thutha na nĩngona muoyo Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria nĩngũkinyũkia ngĩtiraga maitho wone ũgĩũka ihinda rĩakinya wendo gĩũka ũkore ndĩharĩirie karumbeta gatikana ndwenda niĩ nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩkũwamba mũtĩ-inĩ kume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria Ikorwo hĩndĩ ya hatĩka mũrĩkĩra njĩra ndĩ ũgwati-inĩ ciyũrĩrĩria roho waku ngoro yakwa ndĩkanone ũru nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria ĩni nĩkũmenya kĩrĩa ũnjigĩire kũgĩa hinya ngoro ĩkomĩrĩria na mwakorĩ hinya nĩ ũgĩte ya thahabu nĩyo ũkũnjakĩra nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria mũtigũikara thĩ mũkwamba kũrora na gũkũ tondũ no nginya tũkĩre Mwathani nĩ wega. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩtũkwĩnyihia mũno twĩnya-inĩ ciaku tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũgĩgũtũgĩria ithe witũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete. Twarũgama mbere yaku Ngai
makiria nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ twĩ kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi gũkũ tũhotithagia gũka na watũhotithia gũka mũthenya wa ũmũthĩ, na makiria mothe Ngai ũgatũhe itũra rĩa Jerusalem rĩtungate Mwathani mwega, na nĩ waya marakũinĩra na mena wĩtĩkio atĩ nĩ megũtoria tũkaina twĩ hamwe o ta ũrĩa Jesũ watoririe. Twaneana itũra rĩrĩ rĩothe na etĩkia aya a Jerusalem Mwathani, ona arĩa matanahota gũka either nĩ kũritũhĩrwo Ngai, ona arĩa maratwĩrorera online Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku. Gatagatĩ-inĩ gaitũ haha twĩna athuri arũme Mwathani, nĩũĩ ngoro cia athuri aya o mũndũ tondũ maumĩte kũndũ gũtiganĩte. Nĩũĩ ũndũ ũrĩa mokire gũkũmenyithia na ũrĩa makoretwo magĩkũhoya Ngai. Ithe witũ nĩ tũĩ athuri nĩo atongoria a mĩciĩ yao. Nĩ wega nĩ tondũ aya Ngai matanogaga na matananoga atĩ ona nĩ maroka tũgatumũra tũnua twitũ tũgakũinĩra Mwathani. Athuri aya Ngai ndũkanariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa megũkaĩra makĩhoera bamĩrĩ ciao, magĩtongoria bamĩrĩ ciao Mwathani, ta ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake. Twamaneana moko-inĩ maku mabataro mao mothe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũragirĩka ngoro nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, rora ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai ũmĩinamũre, Jehova mũtũra muoyo. Ũrĩa angĩkorwo akĩgerera kũndũ kũritũ Jehova, o toguo twe maina nĩ megũtoria athuri aya matorie. Nĩ ũmoĩ o mũndũ na mabataro mao. Ihoya rĩrĩa arũgamĩtie mbere yaku, na tondũ wanamahingĩria maingĩ, ona ũndũ ũyũ ũhana ta wĩ mũritũ, Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ mũritũ thĩinĩ waku. Atumia aya Ngai makũinĩra nĩ megũtoria. Mĩciĩ rĩmwe Ngai kũmĩikara nĩ mĩritũ, no ũrĩa waikara thĩinĩ waku o toguo Jesũ watoririe, atumia nĩ megũtoria makĩrora mĩciĩ yao, makĩarĩria ciana ciao Ngai. Angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe ũinamĩte ngoro nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, toguo Jesũ Kristo watoririe, reke mũtumia ũyũ atorie akĩrora mũciĩ ũcio wake. Either nĩ ciana iria ciumagarĩte, kana nĩ ciana iria ciĩna mĩciĩ yao, kana arĩa me thukuru magĩthoma Ngai na angĩ anini, arĩa marakaya nĩ tondũ wao. Ngai ndũkanareke ngoro ya mũtumia ũyũ ĩiname, toguo auga atĩ nĩ egũtoria toguo Jesũ watoririe, mwarĩ wa ithe witũ atorie. Ũndũ wothe Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩta hinya, Mũrungu ũtũraga muoyo. Rĩrĩa me itũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩ, nĩ matũre magitĩrĩtwo nĩwe. Mamenyerere Ngai, nĩ twarathimithia itũra rĩa Jerusalemu twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Maũndũ marĩa magĩkorwo magĩthiĩ matagĩrĩire, na ona kũgĩkorwo nĩ kũrĩ maroho manageria gũcera kũu, mamwe mathondekagĩrwo nduma-inĩ, marĩa mangĩ manageria gũthondekerwo iria-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya waku Ngai. Mĩciĩ ya Jerusalemu ĩrũgame wega Ngai, na kũrĩa mũcukani angĩkorwo acirĩrĩire Ngai tondũ ndakenaga andũ aku mena thayũ, ahotwo nĩ hinya waku. Ũguo Jesũ watoririe, ndungata ici ciaku itorie, Mũrungu ũtũraga muoyo. Jehova Mũrungu we wĩ igũrũ, ona kũgĩkorwo nĩ kũrĩa angĩ mendaga kwananga arĩa angĩ, arĩa Ngai marĩaga indo ciene tũhũ, ekinaĩ nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa itũra rĩu Ngai ithe witũ mũtũra muoyo. Twetua rathime Ngai na twahoya riri waku, ũcainage igũrũ ritũ Ngai ũgacangarara o mũndũ. Mabataro maitũ Jehova mũtũra muoyo twamane na kũrĩ we Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mokire gũkũ thĩ, amwe andũ amwe nĩ matũraga maciraga, macira mamwe me magoti-inĩ na mangĩ Ngai matũra mahatĩkagwo nĩ andũ amwe marĩ aratao kana andũ mamakoniĩ. Ndungata ici ciaku ndĩraciĩna na moko-inĩ maku, ũcihotanĩre Ngai. Ũtwĩrĩte nĩ tũkarũgama we nĩ ũkatũhe gacigo cia kwaria. Hotanĩra ndungata ici Ngai, na riri waku ndũkanaume igũrũ ritũ, na maũndũ mothe toguo Jesũ Kristo we twĩhokete watoririe nĩ tũgũtoria. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Ngai, tũgĩthiĩ na mbere gũtongoria na itũra rĩa Jerusalemu mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa ũkwenda tũigue, twetereire kuma kũrĩ we. Nĩkĩo twaneana moko-inĩ maku ndagĩka harĩa tũtigĩtie Ngai, nĩgetha tũnine service ĩno, ũtũtongorie na hinya waku, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo
mwathani witu. Mwathani amũrathime ndungata cia Ngai. Thengio andũ a Jerusalem nĩ ũndũ wa kũrepresent rwĩmbo rwega. Ithuothe kanitha wa St. Mark Mũkũi twakinyĩra nginyo-inĩ cia mwathani witũ nĩ tũĩ nĩ tũgũtorio. Namo mahinda-inĩ maya andũ arĩa mena tithe nĩ tũkwenda moke marehe tithe, marũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mena birthdays. Nĩ Sunday ya mũico, andũ arĩa mena birthdays no twambĩrĩrwo na andũ arĩa mena tithe. Karibuni. Tuhoe tondu wa ndungata ici. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũcokeria ngatho Mwathani kumana na umithio wa irathimo iria ũmarathimĩte thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga mao mũthenya, me ma kwandĩkwo, me ma biacara. Ngai ithe witũ ona mĩgũnda yao Mwathani, ona kũngĩ kũingĩ ũmahete meonagĩra umithio kuo. Moka na ngoro ciũirwo nĩ gĩkeno, maiyũirwo nĩ ngatho, makuĩte icunjĩ cia gũkwĩra nĩ thengio, ci icunjĩ cia 10, ona ngatho ingĩ itiganĩte Mwathani. We nĩ ũrataũkwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera, ona kũgiginyana kũrĩa makoretwo makĩgiginyana ona makĩruta mawĩra mao. We nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai wao na mena ũira wa ũrĩa wĩkĩte nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte. Rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ wega. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho ciao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmarathima, getha ũrathime biacara icio ciao, ũrathime mĩgũnda yao. Ngai ithe witũ ona ũmatheremie Mwathani, ũmaramĩrie mĩhaka ya irathimo ciaku. Twandĩkĩre aya nĩ aku arathime, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩirio na ũmwe wa kũmokerera ũkagacĩra. Tũkahoya Mwathani wĩhokeku waku Ngai ũkorwo wĩ ngo yao Mwathani. Riumagaro rĩao na icokero rĩao matũre makwendete, makwĩhokete, nawe ũtũre wĩ Ngai wao. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na ici rĩu manyitĩte na moko mao Mwathani, ona arĩa maheana through the pay bill number Mwathani, Ngai ithe witũ twacineana moko-inĩ maku. Twakũhoya ũciũkie, ũcirathime, nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku Mwathani. Nao twamahoera ũgacĩrithie wĩra wa moko mao, na maũndũ marĩa mothe marĩka na kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko mao, twandĩkĩre nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩ ũrataũkwo nĩ mabataro mao Mwathani. Rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra. Arĩa mangĩkorwo mena handũ haratura thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani mena mabataro matiganĩte nĩ tondũ wa mĩciĩ yao kĩũmbe na ciana iria marathimĩte nacio, ona mawĩra macio marutaga, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmacerera na kũmeka wega, tondũ Jesu kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega Ngai, na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twakimaneana rĩu moko-inĩ maku, ĩtĩkĩre kũmarathima, na ũkoragwo wĩriumagĩrĩrwo na icokero rĩao, na ũmatũre ũmarathimĩte. Kĩaku thĩinĩ wa Ndari mũrango wa 6:24-26, Ngai ithe witũ twamahoera ũmarathime, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmatirĩra gĩthithi gĩaku Mwathani, ona ũmaheage thayũ hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ.
amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa andũ arĩa maciarirwo February, birthdays. Karibuni. Heri njema ya kuzaliwa. Tũkũgatha Mwathani tondũ wa inyuĩ muoka kuma rĩrĩa mwaciarirwo mũthĩ mũgĩ-celebrate kana mweri ũyũ mũgĩ-celebrate hĩndĩ ĩyo mwaciarirwo nĩ muonete wĩhokeku wa Ngai, nĩguo kana tiguo? So God has been faithful to you na no egũthiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũrathima ona amũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra mũmũkenagĩre na mũtungatage o ta ũrĩa kũmũhotithia. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka gũgũcokeria ngatho na iheo ciao kuma ngoro ciao thĩiniĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩ-celebrate gũciarwo kwao mweri wa February. Maciaranĩirwo na ingĩ Mwathani mĩthenya ĩtiganĩte, mĩaka ĩtiganĩte, mweri ta wa ũmũthĩ wa kerĩ wa mwaka, na mena ũira Ngai Ithe witũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ũtwaranĩte nao makĩambata mĩrĩma na magĩikũrũka Ngai Ithe witũ. Nĩ ũkoretwo Mwathani ũgĩtwarana nao na rĩrĩa maragiginyana, ona rĩrĩa ngoro ciao ikoretwo ciĩ thĩ mũno, ona rĩrĩa makenete mũno hamwe na mĩciĩ yao Mwathani meyoneire ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa ũrenda gũtĩithia. Aya nĩ ũmateithĩtie ũkamahe kĩheo kĩa muoyo, nakuo ũndũ ũcio moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ wega. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburio ya 71 rĩrĩa yugaga Ngai Ithe witũ atĩ kuma gũciarwo kwao Mwathani matũrĩte makwĩhokete, na we ũkoretwo wĩ ngo yao, ũkoretwo wĩ Ngai wao, na meha Mwathani kũ-declare ũhotani waku Mwathani, na meha Ngai Ithe witũ gũkwĩra nĩ thengiũ. Tũnua twao nĩ tũiyũirwo nĩ gĩkeno Mwathani magĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ũmarathimĩte nayo. Rĩu twamakomiti moko-inĩ maku Mwathani, we Ngai Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, wĩtĩkĩre kũmongerera hinya na kũmamenyerera, ũkoragwo wĩ Ngai wao Mwathani. Twamahoera Mwathani ũrĩa kiugo gĩaku kiuga thĩinĩ wa Thaburi 91 verse 16 that you may satisfy them with long life and show them your salvation. No mongerera mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gũtũũra muoyo, mĩaka ĩiyũire gĩkeno Ngai Ithe witũ, na matũũre makwĩhokete na makũrongoragia, nawe ũtũũre wĩ Ngai wao. Riumagara rĩao na icokero rĩao nĩ moko-inĩ maku. Rĩu meha kĩongona-inĩ gĩkĩ, we nĩ ũĩ mabataro mao, ũromahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ũkoragwo Mwathani wa kũmahotanĩra mbara, na maũndũ-inĩ mao Mwathani marotũũra makũrongoragia, nawe Mwathani ũtũũre ũmahotanagĩra. Twakĩmatega moko-inĩ maku Mwathani, rĩu ũyũkie heo ici menacio, na Ngai Ithe witũ ũromongerera, ũmatire gĩthithi gĩaku Ngai, na ũtũme magĩage na thayũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Ngai aromũrathima mwĩke wega handĩ na iheo cianyu. Kwaya mũtũtongorie tũgĩ-celebrate birthdays ciao. Kwaya Ngai akũrathime. God bless you. God bless you. God bless you.
God bless you. Bless you. May you have many more years of blessings. Happy birthday to you. Mwathani agocu no tuthiĩte wega mahinda-inĩ maya nĩ tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia ũgeni na nĩgetha Penina ũtũhe kĩrĩa Ngai agũtũmĩte nakĩo, na nĩ tũkũina rwĩmbo namba 283 magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na noruo tũkũruta mũhothi witũ naruo. Rwĩmbo 283 Mario nĩma
Mwathani Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyiha o rĩngĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Baba Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia ona gũgũtĩĩa ithe witũ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwarahũrire na watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ Roho waku Mũtheru nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ona rĩu mũthamaki mwega Ngai witũ, twakinya ihinda rĩngĩ mũthamaki mwega Ngai witũ, nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai. Nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na kwĩrekereria kũrĩ we Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na ũndũ wa kũhũthĩra Ngai wakwa. Ndirũgamĩte nĩ tondũ nĩ niĩ njũĩ Ngai wakwa, no ĩndĩ mũthamaki mwega Ngai witũ, nĩ ndĩnyihĩtie ndĩ mbere yaku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre kũhũthĩra Ngai. Hũthĩra mũthamaki mwega Ngai mwega na mũigua tha, nĩgetha niĩ hamwe na ndungata icio ũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere mũthamaki mwega Ngai witũ na gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Tũthiĩ na mbere gũkanio mũthamaki mwega Ngai witũ, twerekererie moko-inĩ maku, nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twetĩkia ona twagũcokeria ngatho. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndikĩrĩ mũgeni, njĩtagwo Penina Wambũnga, na Jesu nĩ mwega, nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ngũigua ngĩnyiha mũno makĩria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa pulpit ĩno ya mũtungatĩri, o hamwe na evangelist na arĩa makĩhetwo wathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ndũgamĩte ho. Nĩ ngũigua kũnyiha mũno makĩria nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, ngĩcokeria itũũra rĩa Jerusalem ngatho, ona atongoria a Jerusalem, ona athuri a kanitha, ona mũtungatĩri witũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hihi akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno no etĩkĩrire, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩneana moko-inĩ ma Ngai andũ a Jerusalem. Koguo tweterere Ngai arie thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Twaingĩra mathomo-inĩ marĩa tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ, tũthomeirwo ithomo riuma thĩinĩ wa Isaia, no tũtanaingĩra mathomo-inĩ macio rĩ, thimu ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa mwaka ũyũ witũ, mwaka ũyũ wa 2024, ĩraria ũhoro wa kũgiginyana. Ũhoro wa kũgiginyana. Mwathani agocwo. Na tũkĩririkanio ũhoro wa kũgiginyana rĩ, nĩ kuga ũkĩgiginyana ti ũrĩa hakoragwo harĩ hega mũno kĩgiginyano-inĩ. Koguo mwaka ũyũ nĩ kũririkanio tũraririkanio atĩ twĩhotore tũgiginyane thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, nĩ tondũ nĩ tũkĩmenyete na nĩ tũĩ mawĩtĩkio nĩ maingĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ. Mawĩtĩkio nĩ maingĩ, ona nĩ tũkuona na tũkaigua na matũ, tũkona gũkũ andũ arĩa mathiaga gũkũ mĩtandao-inĩ nĩ monaga maũndũ marĩa marekĩka, na mothe nĩ igũrũ rĩa mawĩtĩkio marĩa andũ maingĩrĩte thĩinĩ wamo. No ithuĩ tũkire kĩgongona-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, he ihinda rĩa kinya na he ihinda rĩkinyaga, tũkaambararia wĩtĩkio witũ, ona tũkauga na ũndũ wa kuga na mũgambo. Nĩ tũkugĩte wĩtĩkio witũ tũkaiga atĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũrĩa tugaga, ta nĩ tuga iha nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani agocwo. Koguo ithuothe tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ arĩa twĩtĩkanĩtie na Jesu Kristo, nĩ arĩa twĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ okire gũkũ mũhuro wa riũa na agĩciarwo na akĩgerera mathĩna-inĩ marĩa agereire nĩ tondũ waku na wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo wĩho umire na wakinyũkia ikinya rĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmatha wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Githĩ itiguo? Mwathani agocwo. Na nĩkĩo twakĩririkanio nĩ thimu ya 2024 atĩ tũgiginyane mũno makĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ tũrĩ, nĩ tondũ mawĩtĩkio no maingĩ marĩa mokĩte mahinda-inĩ maya tũrĩ. Ithe tũtirakĩonire ũhoro wa Makesi na arĩa angĩ othe tũkĩonete, koguo mawĩtĩkio no maingĩ na mangĩ maingĩ
tũkũingĩra thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩonire thĩinĩ wa Isaia 51, na rĩo rĩa kerĩ rĩkuonekaga thĩinĩ wa Agalatia 3. Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma mathomo macio, na tũtigũthoma nĩ tondũ wa mathaa, nĩ tondũ ona no twehoetwo nĩ kũririkana nĩ mũtungatĩri tũtige gũcoka gũcerithĩria kanitha, tũikare tũrĩ andũ a mĩbango. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ngwaria na njĩra nguhĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ekũndeithia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtigakĩrie mathaa maingĩ tũcoke na kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ tondũ motungata nĩ maingĩ, nĩ tũigua nĩ tũrĩ na macakaya na mawĩra mangĩ maingĩ marĩa me mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Isaia rĩrĩa tũthomeirwo maandĩko macio maratũcokia handũ haraihu mũno, nĩ tondũ maandĩko macio mararia ũhoro wa wĩtĩkio. O wĩtĩkio ũcio twaria ũhoro waguo, mararia ũhoro wa wĩtĩkio. Ona twaingĩra thĩinĩ wa Galatia, onayo ĩratũcokia ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, nĩ tondũ Isaia aratũririkania ũhoro wa kĩhumo gitũ. Nĩ tugaga ithe witũ Iburahĩmu na Isaka na Jakubu, na nĩma nĩo aithe witũ wa wĩtĩkio. Na nĩkĩo tũraririkanio nĩ maandĩko maya ũhoro wa gũcoka thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Mwathani agocwo. Iburahĩmu ithe witũ wa wĩtĩkio, hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa akorirwo akĩgerera no maritũ mũno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo nĩ Ngai makĩrĩkanĩra atĩ nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ, na agĩkinyia mĩaka, akĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre wake agĩtuĩka mũndũ mũgima, na gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ nĩ erĩtwo nĩ agaciara na aingĩhe o ta njata cia matu-inĩ. Mwathani agocwo. Na tũkĩona baba witũ wa kĩroho nĩ aikarire ihinda inene mũno agĩgatuĩka wa kũgĩa na mwana, na mũririkane nĩ erĩirwo atĩ nĩ agaciara na aingĩhe na thereme ta njata cia matu-inĩ. No ũndũ ũyũ nĩ watuĩkire wa gũikara mũno makĩria, na Iburahĩmu ndathanganĩirie thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Nĩ ũndũ ũcio aikarire etereire kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Na tũkona ũhoro wa mũtumia wake ti Sara, tũkona nĩ maikarire ihinda rĩu rĩothe magĩikarire, Sara agĩkinyia mĩaka 80 na agĩthiĩ na mbere atarĩ aragĩkinyanĩrio wa gũgĩtanahĩrwo na mwana. Iburahĩmu nake akĩrĩ mũkũrũ hanini gũkĩra Sara, onake no arakũra, no arathiĩ akĩũragwo nĩ hinya. Na mũno makĩria tũkona atĩ ona ihinda rĩrĩa tũgĩtĩkĩtie na tũkĩraga atĩ ihinda rĩa kũgĩa ciana, ihinda rĩa ũciari rĩa Sara rĩgĩtuĩka rĩa gũkinya, na agĩikũrũka, mĩaka ĩgĩikũrũka o atarĩ arakinyanĩrio kĩĩranĩro gĩkĩ gĩake. Tũkona Sara nĩ akinyire handũ akĩhana te kũrwo nĩ hinya kana te gũte mwĩhoko, na tũkona atĩ nĩ akinyire hĩndĩ akĩnengera Iburahĩmu ndungata yake Hagai, na nĩgetha atuĩke wa gũkĩgĩa mwana nake. Mwathani agocwo. Na ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra mũhuro wa riũa, nĩ mũtũrĩre ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ na moritũ maingĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu atuĩkaga wa gweterera ũndũ ũyũ nĩ waikarire ihinda inene mũno, nĩ ihinda inene tondũ nĩ agĩgĩkinyia mĩaka 40, 5, 6, 7, 8 o etereire, na tũraria ũhoro wa mĩaka ti ũhoro wa mĩeri. Mwathani agocwo. Na Ngai no akorirwo na Iburahĩmu no akorirwo aigĩte wĩtĩkio wake na kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa marĩkanĩire na Ngai. Mahinda maya nĩ kũrĩ na maũndũ maroka mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mĩciĩ, ona maũndũ-inĩ marĩa tũrakĩgerera, na tũkahana ta twathingitha thĩinĩ wa wĩtĩkio, na reke tuge rĩngĩ mĩciĩ ĩkaritũha, riũa ta rĩrĩa rĩanara rĩkara, maũndũ magakũrigicĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa warigicĩrio na maũndũ rĩ, hihi nĩ ũrũgamaga wega thĩinĩ wa wĩtĩkio waku? Nĩ ũrũgamaga wega thĩinĩ wa wĩtĩkio waku? Toguo tũrona Iburahĩmu nĩ atuĩkire wa kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wake.
na agĩtuĩka wa gũkirĩrĩria na gũkirĩrĩria, na ihinda nĩ rĩagĩkinyire, tũtige kũraihia ũhoro, ihinda nĩ rĩakinyire na Ngai agĩtuĩka wa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kũrĩ Iburahĩmu. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkũũria atĩ na kwĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ũndũ ndĩrahoera thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa, kana ũndũ ndĩramenyithia Ngai-rĩ, nĩ ngĩaga na ũhoro wa gũkirĩrĩria ta kũu kwarĩ thĩinĩ wa Iburahĩmu. Nĩ ũgĩaga na ũhoro wa gũkirĩrĩria toguo baba witũ wa wĩtĩkio atuĩkire wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ akirĩrĩirie nginya Ngai agĩtuĩka wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Baba witũ aragĩtũririkania atĩrĩrĩ, baba witũ wa wĩtĩkio, atĩ tũgĩa na gũkirĩrĩria, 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 gũkirĩrĩria kũnene, nĩ tondũ we nĩ akirĩrĩirie, na akirĩrĩiria Ngai ndagire gũkinyanĩria kĩrĩkanĩro gĩake, nĩ tondũ Ngai witũ ti mũndũ na ti mũrũ wa mũndũ atĩ no aige ũndũ age gwĩka atĩa, age kũhingia. Maandĩko nĩ maratwĩra ũguo atĩ ti mũndũ aige ũndũ na age kũhingia. Na rĩu nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu na Sara, irathimo iria ciaranĩirwo kũrĩ Iburahĩmu onacio nĩ tũbatairio nĩ gũciĩgwatĩra, tũmenye atĩ ciĩranĩro icio nĩ citũ ona ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ rũciaro rwa Iburahĩmu ona Sara. Twaingĩra thĩinĩ wa Galatia, onayo ĩrathiĩ gũtũririkania ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo, ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Rĩu mawĩtĩkio maingĩhĩte ũũ-rĩ, we mũkristiano okire nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ona niĩ njũkire nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, wĩtĩkio wakwa ũhana atĩa thĩinĩ wa Kristo? Wĩtĩkio waku ũhana atĩa thĩinĩ wa Kristo? Twerwo nĩ maandĩko atĩ ithuĩ hamwe na Iburahĩmu, ithuĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu tũrĩ agai hamwe na baba witũ Iburahĩmu. Mwathani agocwo. No tũtikũgaya irathimo ici oro ũguo, nĩ tondũ nĩ harĩ na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ na ũhoro wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ Iburahĩmu nĩ gũkirĩrĩria. Tũtikuona handũ Iburahĩmu aimire nja ya wĩtĩkio, na Iburahĩmu nĩ athire na mbere na kũgerio, nĩ tondũ ona atuĩkĩte wa kũheo kĩrathimo kĩu kĩa mwana ũcio wake ti Isaka, ũciarĩtwo nĩwe agatuĩka ithe, nĩwe ũgatuĩka, yani nĩwe kĩrathimo kĩa mũtũũrĩre wake. Atĩ ona eranĩirwo ũguo nĩ acokire akĩrwo athiĩ akamũruta igongona. Na Iburahĩmu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai no akinyũkirie ikinya. No maandĩko mahinyagĩrĩria kũnyonereria atĩ Iburahĩmu agĩtĩkia na agĩtĩkĩra gũthiĩ kũruta mwana wake igongona, nĩ amenyaga Ngai wake nĩ mwĩoneri. Ona angĩkorwo mwana ũyũ Isaka ndegũkorwo ũtarĩ ho, Iburahĩmu Ngai wake no egũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa marĩkanĩire nake. Na nĩkĩo Iburahĩmu akinyũkirie ikinya rĩa gũthiĩ na kwĩharĩrĩria kũruta mwana wake igongona, no Ngai akĩonera ndũrũme yake, nĩ tondũ wa kuona wĩtĩkio wa Iburahĩmu ũrĩa ũhana. Mwathani agocwo. Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, to Iburahĩmu, nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa, nĩ ndungata nyingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai iria ciarũmirie wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo, na Ngai witũ cigatuĩka cionereria njega cia gũtuonia atĩ twaikara wega na twarũgama wega thĩinĩ wa Kristo, ona ithuĩ nĩ tũkwĩgwatĩra irathimo iria Mwathani Jesũ atwĩrĩire. Mwathani agocwo. Tũngĩthoma tũngĩciria ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Daudi. Ndungata ya Ngai yetagwo Daudi, onayo hĩndĩ ĩrĩa yakinyũkirie ikinya rĩa gũthiĩ kũrũa na njamba ĩrĩa yarĩ na hinya yetagwo Goliath, onake nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wake nĩguo watũmire akinyũkie ikinya, nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie atĩ Ngai ũyũ wanahotanĩra kuma kwĩ mĩrũthi na nduba na nyamũ iria ingĩ ciothe anahota gũtuĩka wa kũũraga, Ngai ũcio no ekũmũhonokia ona ihinda rĩu. Mwathani agocwo. Ngai ũcio no ekũmũteithia na ahote kũũraga njamba ĩyo nene ũguo yetagwo Goliath. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio Daudi, ũhoro wa Daudi naguo ũgatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ
kirima o giothe kana undu wothe ungiuka mbere yaku ri uhana ta kirima ri ririkana haria Ngai akurutite ugigakinya hau ukinyite ririkana kaundu kamwe tu wanekirwo ni Ngai uyu umenyete Ngai uyu na kirima kiu kiroka kwihanda mbere yaku Ngai witu no atuike wa kuhota gukimomora kuoguo tugie na witikio thiini wa Kristo twitikie Ngai na manatitheru tutikenyенयो ni maundu maria maroka magatukora mwathani agocwo kurokire kimera kiroka kimera kingi kuragia uhoro wa covid mwathani agocwo na andu makiguoyoha muno no ni kuri na njamba cia witikio iria ciarugamire thiini wa witikio wao thiini wa witikio witu na Ngai agithaithwo na Ngai agithaithwo na Ngai agituika wa gutuigwa na tukieherera kimera kiu na tukagera imera ingi nyingi na Ngai witu agatuika wa gutuhotanira mwathani agocwo ni undu ucio ndirenda kuga atiriri tuikare thiini wa witikio turugame wega thiini wa witikio wa Kristo thiini wa Kristo Jesu mwathani witu ni tondu wa riri ona andu angi metagwo Daniel anake angi metagwo Daniel na Shadrach na Abednego ri ni matuikire aguikio irima-ini ria miruthi mwathani agocwo ni Daniel Shadrach na Abednego Shadrach, Meshach na Abednego mwathani agocwo ni ndiratukania horo ucio Shadrach, Meshach na Abednego ri mageikio irima-ini ria miruthi mageikio mwaki-ini mwathani agocwo maikio mwaki-ini ni tondu wa witikio uria wari thiini wao ri matiatuikire akuhia ona kana kununga ndogo ni undu ucio maimirire mena ucamba nake Danieli tukimuona ageikio irima-ini ria miruthi na agituika wa kumira na miruthi ndia mutamburire mwathani agocwo kuoguo turenda kwirwo ati turenda kuririkania atiriri undu uria wothe uragerera Ngai witu ni arakuona utwarane nake thiini wa witikio ndukorwo ni hinya na ndugathanganie ni tondu Ngai uyu ndari hindi ahitagwo ni toro Ngai witu ndahitagwo ni toro maandiko make maranjira ati atwandikite ruhi-ini akwandikite ruhi-ini rwake ona ni anyandikite ruhi-ini rwake muturire-ini uyu turatura tutire hindi tuguthie oro uguo nywe ithui aria twitikitie Kristo ni tondu tuinaga mbara ni nene ndi rugendo-ini no ni ngwihoka Ngai wakwa mwathani agocwo ningi tukaiga mikuru ya rikana irima inenehe Ngai witu no egutuhotanira ni kuonania ni kuri na mikuru imbere yaku na imbere yakwa ni kuri na irima cie imbere yaku na cie imbere yakwa no ni atiriri twetikia ati Ngai witu ndangiremwo no egutuika wa gutuhotanira mwathani agocwo twanahotanirwo imera nyingi andu aitu ni undu ucio uririkane haria umite ihoya no ndu wanarugamia mbere ya Ngai na agatuika wa gugwikira kuoguo ugie na hinya ndwari wanahonio ndwari twanona arata aitu makihonio kuoguo twitikie Ngai uyu witu ndari undu aremagwo mwathani agocwo turonire riũa rĩara wiki 3 tu kana 4 na riũa rĩrahiũha muno na andu aria marakoretwo manjĩrĩirie gucimba mena ũira ati ona theci nĩ irenyũkaga ona macembe nĩ marenyũkaga nĩ tondu nĩ gũtuĩkĩte gwa kũma muno na nĩ wiki 3 tu no Ngai ũrĩa twĩciragia nĩ ngwĩciria ati ona ndigwĩciria nĩ tũrakinyĩte handũ ha kuga mwathani tũririkane na mbura tutirakinyĩte ringi handũ hau nĩ tondu andu no hindi maratuĩkaga akwanĩka mbembe kuoguo kario kau no karatukenagia nĩ tondu nĩ ũranĩka mbembe na nigetha ukihariririe ni tondu wa gukiria muturo ucio kuoguo tutirakinyite handu ha kumuririkani kumuthaitha ati atuhe mbura mwathani agocwo no ni tondu atui makiria ya uria twiuiri muthenya wa ira ni kuragiire na mbura na kuu turakayaga ni riũa kuneneha muno ri ona kuma muno ri kuratuika gwa kuororoya kuoguo Ngai witu ona tutamuritie ni akoragwo akimenya mabataro maitu kuoguo turabatara tu kumwitikia muno makiria ithui maandiko maya ri muno makiria ndona makiaria horo wa riri maratwira ithui aria twitikitie Kristo na nie thiini wa kigongona giki ndi ndiramenya andu aria othe mokire muthenya wa umuthi ni aria metikitie Kristo ni tondu hindi ria tukugaga witikio tugire ithuothe ati ni twitikitie
Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tũikare na tũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio, tũtigathanganie thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ ũndũ orona ũmwe mũremaga, na Ngai ũyũ witũ o toguo tuona atĩ nĩ aratũreheire mbura. Na rĩu thaa ici twĩ haha tũngĩririkana ithata rĩrĩ mũthenya wa Sunday, kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte harĩa, ona niĩ rĩmwe nĩ ngĩcũngaga, ndikuga ndicũngaga, no hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte harĩa ndacũthagĩrĩria ngona andũ aingĩ nĩ manyitirwo nĩ kĩrugarĩ kĩu, koguo na andũ aingĩ nĩ matuĩkire agwĩka atĩa, akũgondera mahana ta macũnga nĩ kĩrugarĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo. Ũmũthĩ tiguo gũtariĩ, nĩ tondũ Ngai witũ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ, na atũthiaga mbere, nĩ tondũ tũtingĩhota kwĩmenya harĩa mbere, ithuĩ tũreyona o ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, no maũndũ maitũ mothe rĩ, tũngĩrekereria Ngai ũyũ rĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai ũyũ aremagwo. Tukona wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo, tukona mũtumia ũrĩa wairaga nake, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Kristo no ahote, nake akĩgiginyana ta ũrĩa twerwo ũhoro wa kũgiginyana thĩinĩ wa mwaka ũyũ, akĩgiginyana akĩhana o ũguo ahanaga. Nĩ tũĩ ũhoro ũcio twĩragwo aikarĩte naguo ihinda inene rĩa mĩaka 12, koguo nĩ atuĩkĩte ona wa kũnunga na kũgĩa magigi. Koguo na rĩrĩa agiginyanaga agĩpenya nĩgetha aingĩre ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ rĩ, ũcio warĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ na hĩndĩ agiginyanaga nĩ ngwĩhoka nĩ kũrĩ andũ mamũikanagia nĩ tondũ wa kũigua ũrĩa nungire, nĩ kũrĩ andũ mamũikagĩria ciugo iria mamũikagĩria, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wake rĩ, akĩgiginyana na agĩtuĩka wa kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ, Mwathani agocwo. Koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twetĩkĩra kũgiginyana rĩ, tũgiginyane twĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, tũtingĩgiginyana tũtarĩ na wĩtĩkio mũiganu. Na kũgiginyana, ũhoro wa kũgiginyana rĩ, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo rĩ, no nginya ũkorwo wĩna ũcamba. Mũtumia ũyũ rĩ, ndĩretĩkia atĩ nĩ aikanagio, na atuĩka wa gũikanio rĩ, agokĩra agakinyũkia agathiĩ na mbere nĩgetha ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ. Onawe nĩ kũrĩ na maũndũ maroka magagũikia na thutha mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tũrona mĩrerere ĩrĩa tũrerete ciana citũ itigerete njĩra ĩrĩa tũmonereirie. Nĩ tũkuona ũnyui wa njohi ũrĩa ũingĩhire, nĩ tũkuona na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũrona mena magigi, ũkona ona nĩ ta gũthiĩ andũ mathire njaga, ona maũndũ marĩa marekĩka marĩa tũrona nĩ tũkũmona tũkaigua ruo. No nĩ atĩrĩrĩ, twagiginyana tũrũgama wega thĩinĩ wa Kristo, Ngai witũ maũndũ maya mothe no ũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra thĩinĩ wamo, Mwathani agocwo. Wĩtĩkio rĩ nĩ ũrĩ ũcamba, nĩguo ndaiga nĩ ũrĩ ũcamba. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩrona ona mũndũ ũrĩa warĩ mũtumumu mwetagwo Batimayo, hĩndĩ ĩrĩa akayaga agĩkaĩra Jesũ, nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie Jesũ nowe ũngĩtuĩka wa kũmũhonia ũtumumu ũcio warĩ thĩinĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa akayaga nĩ atuĩkire wa gũkũngwa mũno na kwĩrwo kira nĩ ũgũtanga mũrutani, na to ũguo nĩ akũmagwo agĩkĩgeria gũkirio atĩ nĩ egũtanga mũrutani, nowe akamenya atĩrĩrĩ, ngwanĩrĩra makĩria tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Jesũ Kristo nowe ũngĩhota kũnina ũtumumu ũyũ thĩinĩ wakwa, Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio nawe rĩ, ũtumumu kana ũndũ ũrĩa ũkĩte ta ũtumumu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, tiga kũigua guoya, gĩa na wĩtĩkio, wanĩrĩra ta Batimayo, na Ngai witũ no egũtuĩka wa gũkũhingĩria, Mwathani agocwo. Batimayo anĩrĩra akũmwo rĩ, nĩ ndĩciragia eĩraga atĩrĩrĩ, rĩu mũrakĩngũma na tũtũraga na inyuĩ, na ũndũ ũyũ ndĩnaguo, na wonje ũyũ ndĩnaguo, mũtingĩkĩhota kũninĩra, mũtikĩreke njĩte ũrĩa ũngĩhota kũninĩra. Ndĩreĩra ũguo nĩguo eĩraga thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩ ũndũ ũcio agathiĩ na mbere na kwanĩrĩra mũno makĩria. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ũhana ta kĩriga rĩ, ũndũ ũrĩa ũrahoera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, anĩrĩra biũ, gĩa na ũcamba wa kwanĩrĩra. Tiga gũkirio nĩ maũndũ marĩa ũkuona mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũkirio nĩ mawĩtĩkio marĩa mokĩte
thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga gũkirio nĩ ũrĩa gĩikaro gĩaku kĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Anĩrĩra biũ na Ngai witũ no egũtuĩka wa gwĩka atĩa, wa gũkũhingĩria. Batimayo anĩrĩire akĩanĩrĩra nginya Ngai akĩigua mũgambo wake. Onawe giginyana wanĩrĩre na Ngai no arĩigua mũgambo waku, Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio rĩ awĩkire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wake. Nĩ aiguaga Jesũ nĩ ekaga, nĩ aiguaga Jesũ nĩ ahonanagia, koguo nake agĩtĩkia wĩtĩkio ũcio. Tũkona mũnene wa thigari ũrĩa nake wakorire Jesũ na akĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aigire mũrutani amwĩrire mathiĩ gĩikaro, akĩmwĩra mũrutani, no ũhote kuuga kiugo na gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũhinga, no ũhoro wa wĩtĩkio. Na nĩ ũndũ ũcio ndungata yake gũtuĩka ya gwĩka atĩa, Ngai akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma, Jesũ akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma kĩ, ũhonio. Na tha ĩrĩa erirwo ũguo agĩcoka gũkinya gĩkora ndungata yake nĩ ĩtuĩkire ya gwĩka atĩa, ya kũhonio. Mwathani agocwo. Tũraririkanio ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Iburahĩmu agĩeterera rĩ, ithe Ngai ndagĩtuĩkire wa kũmũrathima. Mwathani agocwo. Iburahĩmu eterera, Ngai witũ nĩ atuĩkire wa kũmũrathima. Iburahĩmu gweterera gwake rĩ kwarĩ na gũkirĩrĩria kũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu etagĩrĩra rĩ, ti kuuga ndaheagwo motaro nĩ arata. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arata mamũkoraga. Ona rĩngĩ mũrũ wa nyina Loti ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno nake nĩ amũkoraga akamũũria atĩrĩrĩ, hĩgwetera gũkũ gĩetereire rĩ, rĩu wĩna mĩaka 60 rĩ, rĩu wĩna mĩaka 90 rĩ, ĩka Ngai ũyũ wetagĩrĩra atagĩũkaga. No rĩrĩ Iburahĩmu ndathikĩrĩirie mĩgambo ĩyo yothe. Iburahĩmu ndathikĩrĩirie mĩgambo ĩyo yothe. Na nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio. Athire na mbere na gũkirĩrĩria, agĩthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa athire na mbere na gũkirĩrĩria, Ngai witũ nĩ atuĩkire wa kũmũtua ithe wa rũrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ amũrathimire. Na hau nĩho tumĩte ithuĩ. Nĩkĩo tũracokio ho tũkerwo atĩrĩrĩ, tũgĩe na wĩtĩkio ta ũrĩa warĩ na ithe witũ Iburahĩmu. Na wĩtĩkio ũcio rĩ, ti kuuga atĩ hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu ũguo ndaiga atĩ kwarĩ kwega mũno. Ona kuo kwarĩ ona maritũ, kwarĩ ona maũndũ marĩa ageragĩra, nĩ tondũ na gĩtiribũ kĩu kwarĩ na mawaganu maingĩ. No Iburahĩmu nĩ atuĩkire wa kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Na ndĩmũhe kaũndũ gakwa ndonire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire itaikarĩte ihinda inene, nĩ ndekorire nĩ ũndũ ũcio wokire ta kĩroto, nĩ ndakorire ngerete gacĩra karĩ gaceke mũno, gacĩra karĩ gaceke mũno. Gacĩra kau karĩ karuru mũno, gacĩra kau karĩ kamũbutĩti gaceke mũno. Mwena ũyũ na ũyũ karĩ na rũgiri rũthaka mũno. No nĩ gũthiĩ ndathiaga na mbere, ndarorete o na mbere, ndathiĩte ndorete na mbere. Na gacĩra kau karĩ, ndĩrenda kuga karĩ gaceke mũno, na karĩ gacĩra karĩ gathaka mũno. Na ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ njokaga kuona ta ihinda ta rĩrĩ, ona thutha nĩguo ndacokire gũtaũkwo nĩ ũrĩa gacĩra kau kanyonagia. Gacĩra kau rĩ, ngerete gacĩra kau rĩ, mwena na mwena rĩ, ndamwĩra karĩ na rũgiri rũthaka mũno, rũgiri rwarĩ rũnyitanu biũ rũthaka mũno mwena ũyũ na ũyũ. No nĩ ndathiĩte ndorete mbere, na ndorete mbere rĩ, mwena na mwena wa gacĩra rĩ, mwena ũyũ rĩ nĩ gwathiaga gũgĩkũgaga magui maingĩ mũno, na mwena ũyũ ũngĩ no gwakũgaga magui marĩ maingĩ. Ngaigua magui nĩ makũgire no gũthiĩ ndĩrathiĩ. No ngarigwo rĩu ndĩhũgũre, ngarigwo ndehũgũra rĩ, ona na gũkũ no ndĩraigua magui no marakũga, na mwena ũyũ ũngĩ no marakũga, no ngĩigua gũthiĩ oro na mbere. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthiaga na mbere ũguo rĩ, ndakinyire handũ kĩroto kĩu gĩgĩthirĩra oro hau. No thaa ici nyonaga atĩrĩrĩ, nĩ gacĩra karĩa ndaturĩtwo rĩa kũgerera. Kau nĩko ndonagio mũthenya ũcio, ndonagio gacĩra kau kahana ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, magui mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, no mathiaga na mbere na gũkũga. Magui marĩa marakũga mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, we ũtuĩte itua rĩa kũgera gacĩra gaka gaceke rĩ, ndũkehũgũre, thiĩ na mbere.
Uguo niguo nyonaga gacira kau kanyonagia muthenya wa umuthi ati magui ona ru matiratiga gukuga no megukuga angikorwo ugerete gacira gaka gaceke magui no megukuga no wethie na mbere na kugera gacira gaka ni tondu ni gya gugukinyia kuria wirigiriire mwathani agocwo uhoro ucio hindi o ndia utaukirwo no ru ni thia ndi utaukitwo tondu kiroto kiu gitire kiarigane thiini wakwa no ndikionaga ngona ati gacira gaka ngerete ni gaceke fiu ni undu ucio magui macio marakuga nigetha magucokia na thutha ni maundu maria maroka nigetha magucokia na thutha kuguo tigana na morora mbere thie na mbere na gwitikia ati gacira gaka ogerete ndurite ni ugutuika wa gwika atia wa kumirira thiini wa kuria wiririirie mwathani agocwo ni tondu ndamwira kari gathaka na kari gacira kari karuru muno no no igwa magui ma ni matuikite ma kuguoyohia fiu to ndari kiroto ni ndaguoyohire fiu nginya ngikora kundu yani ngiuma kiroto-inĩ ndakorire kũndũ ndaigua ta ndaigua guoya no ngĩrĩkĩrĩria ngĩigua nĩ ndagĩa na gĩkeno ngĩrĩkĩria kĩroto kĩu ngĩona ndagĩa na gĩkeno kuguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe gacira kau ũgerete mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gacira gaka tũgerete gagwĩka thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ rĩ tũgiginyane nĩ tondũ gacira gaka magui megũthiĩ na mbere na gũkuga no twathiĩ na mbere na gũthiĩ na waga kwĩhũra ũcoke na thutha ona gũkũ ũracoka onakuo magui no marakuga kuguo thiĩ na mbere na nĩ ũgũtuĩka wa gwĩka atĩa wakumira thiini wa witikio mwathani agocwo njoke ndimuririkanie karugano ngirikiriria to ndikuheana uhoro ndikwaria uhoro muingi no nĩ ngũmwĩra ati turugama wega thiini wa witikio uyu twi thiini waguo thiini wa witikio wa Kristo ni tondu twarugama wega ni tugutuika gutoria maundu maingi mwathani agocwo ndimuririkanie ati karugano gaka kaheanagwo na ni karugano tui uhoro wa kana karia baba wao ari pilot na muthenya umwe wa weekend kana gaka gatathiete cukuru agitua itua ria guthie nako kuria riera-ini ni tondu atwaraga ndege nigetha agagacerie na kana gaka magikithioro wega agikahaririria na magithie na makianjiriria rugendo no mekuria riera-ini ni kwagire na thina wa riera na ni undu ucio gukigia na githina guthingithania ndege kihana te gute mwerekeo gukigia no na githina kinene muno thiini wa riera-ini ni undu ucio ndege ikiaga mwerekeo na hindi ria undu ucio wahanikire uguo ri andu aria mari thiini wa ndege iyo ni matuikire akuguoyoha muno na magikaya na makianirira na aria moe gwita Ngai magigituika gwita Ngai na aria makiri na mawitikio maria mari namo thiini wao magituika wa gwitana kuria magitanaga no ni atiriri hindi iyo yothe mareka maundu maya mothe ri kana gaka no guthakaga thakaga ge kuu ndege-ini no guthakaga thakaga na makarigwo riu kana gaka ri tondu no guthaka karathaka ri kagataramenya uria kuhanire kataramenya riu ni ihinda ria guthaitha Ngai ni tondu turorete riu gukua mwathani agocwo na kana gagithie na mbere na guthaka na kana gagithie na mbere na guthaka na hindi ria gathire na mbere na guthaka ithe ni akituikire wa kugiginyana akigiginyana na ndege gituika stable na githie na mbere na guthie mwathani agocwo na githie na mbere na guthie rugendo ruria mathiaga na hindi ria matuikire ni makirugama wega ndege ni yanjiriria rugendo ri hindi ria maundu mothe ma stabilize ri makiuria kana gaka atiriri andu aya mari ndege-ini ino ni ukumenyaga hindi ria we uguthakaga tuma gikuini tukurorete gukua ni tondu ndege ino ni kurorete guturaga nako kana gaka gakimathekerera muno gakimoria atiriri tutire hindi tungituikiria gukua kainyue mutoi kana gatengerie gakigira baba wao hindi ya rugendo rwatuikire wa kurika gakimera kainyue mutoi baba witu no gutwarithagia ndege ino na baba witu gutiri undu muremaga
ngatukania horo ũcio na kaũndũ kangĩ ndonaga ona rĩu nĩ njũĩ karĩ o kuo, atĩ kana gakoragwo getĩkĩtie baba wao mũno. Kana ũngĩkaimĩrĩra nĩ gegũkwĩra twana twa tene, ndonaga twana twa tene, nĩũĩ baba witũ ũrĩa hinya, nĩũĩ baba witũ gũtirĩ ũndũ angĩremwo. Gwĩtĩkia, wĩtĩkio, ũhoro wa wĩtĩkio. Kana gaka getĩkĩtie baba wao ndarĩ ũndũ aremagwo. Mwathani agocwo, na nĩ kana kanini. Ũngĩthikĩria twana tũkĩheana tũrũgano na hau, nĩ ũkuona twana ũrĩa tũkoragwo twĩ innocent, getĩkĩtie baba wao ndarĩ ũndũ aremagwo. Mwathani agocwo, baba wao ndarĩ ũndũ angĩremwo. Nĩ ũndũ ũcio kana gaka-rĩ, rũgendo rũrĩa rwatuĩkire rwa kũrĩka-rĩ, kanako nĩ kagĩire na ihinda rĩa kũmathekerera tondũ kamorie kamũtekũmenyaga nĩ baba witũ gũtwarithagia ndege ĩyo. Na hĩndĩ ya baba witũ ekĩbara-inĩ-rĩ, gũtirĩ ũru ona ũmwe tũngĩona. Mwathani agocwo. Ĩwe mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkio waku ũhana atĩa? Nĩ tondũ nĩ tũugire ithuothe atĩ nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu Kristo ũyũ-rĩ, nĩ maũndũ maigana na gwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Na rĩu nĩ ũriganĩirwo, nĩ hatĩka-inĩ ihana atĩa anakũhatũra, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo. Nĩ ihoya rĩrĩkũ nĩ ihoi rĩrĩkũ anarũgamia na Ngai agĩgwĩkĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo atĩ Ngai waku ndarĩ ũndũ angĩremwo, atĩ mũrũ wake Jesu Kristo nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma, koguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩtĩra hinya. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũgĩe na wĩtĩkio hana ta wa kana gaka, ona ta wa twana tũingĩ tũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ ithe wao ndangĩremwo, na nĩ ithe wao wa gũkũ thĩ. Ĩwe ithe witũ wa igũrũ, ĩwe ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa ũĩ ũrĩa ahũthĩrire nĩgetha akũmbe, ũrĩa ũĩ hau agũkinyĩtie. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, kuma wĩ kana ka rũkenge hĩndĩ ĩrĩa ũteyũĩ, ũgĩkũmbanio, ũgĩkũra, ũkĩneneha, ũgĩtuĩka mwanake, ũgĩtuĩka mũirĩtu, ũgĩtuĩka mũtumia, ũgĩtuĩka cũcũ, na angĩ magatuĩka ona magakinyithio ikinya rĩu rĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo atĩ kũu guothe wageragĩra atĩ Ngai ũcio wahotete gũkũhĩtũkia ona ũmũthĩ arĩ ona hinya. Jesu ũcio wĩtĩkĩtie ona ũmũthĩ ena hinya. Mwathani agocwo. Jesu ũcio wĩtĩkĩtie ona ũmũthĩ ndekũremwo. Njohi ĩno tũracaya nĩ tondũ wayo, Jesu witũ ndaremetwo nĩ kũmĩnina. Jesu witũ ndaremetwo. Ũndũ ũrĩa tũrabatara ithuĩ nĩ kũmwĩhoka na kũmũmenyithia, nĩ tondũ maandĩko make maratũririkania tũmwĩrage kaingĩ ma, tũmũmenyithie kaingĩ ma, tũmũnengere mabataro maitũ, tũmũkaĩre. Maandĩko nĩguo maratwĩra, nake nĩ egũtuonia maũndũ manene ona marĩa tũtoĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kũmũringĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, tũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩtĩkio witũ, tũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Na twarũgama na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo, no tũrĩonana tuonanio camba thĩinĩ wa Kristo. Morutani moka mahana atĩa? We ũmenyete Kristo, rũgama wega. We ũmenyete Kristo, rũgama wega. Ĩno arĩa tũtamenyanĩte na Ngai, ĩno arĩa matamenyanĩte na Ngai, ndirĩ ho. Ngugĩte arĩa tũtamenyanĩte, no ndikĩrĩ ho, nĩmenyanĩte na Kristo. Ĩno arĩa tũtamenyanĩte na Kristo, aratũringĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ ihinda nĩ rĩrĩ, ihinda no rĩrĩ. Nĩ tondũ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ warega kũmumbĩra gũkũ thĩ, onake igũrũ nĩ agatuĩka wa gũconoka wa gũkumbũra. Mwathani agocwo. Anake aitũ, airĩtu aitũ, aciari wenzangu, rekei ũrĩa ũtaimbũrĩte, tuoe mwake ũyũ, twĩtĩkĩre kumbũra Jesu ta mũthamaki wa ngoro citũ, nake nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra. Nĩwe ũgũtuonereria. Tiga kwĩyũria ndaimbũra mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Wona waimbũra mũthenya wa ũmũthĩ, Kristo nĩ kũingĩra ngoro yaku na atuĩka wa gũthamaka. Na Kristo agĩthamakaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema ona ũmwe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra hinya. Mwathani agocwo. Arĩa twĩtĩkĩtie-rĩ, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Kristo. Arĩa tumbũrĩte-rĩ, tũthiĩ na mbere na kũmũrekereria maũndũ maitũ, mĩciĩ itũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ aremagwo. Merirĩria marĩa twĩrirĩirie-rĩ, tũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia.
turiganirwo nĩ maũndũ marĩa mangĩtũcokia na thutha, no ĩndĩ twĩyoere marĩa mangĩtũma tũthiĩ na mbere. Toguo tuona Daudi atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa gũthiĩ kũbĩci Goliath, nĩ kwĩrutĩra erutĩire gatagatĩ-inĩ ka njamba ingĩ ciakĩonagwo ciĩna hinya, no akiuga nĩ wa gũthiĩ kũbĩci Goliath, na ekire ũguo nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ wanahotanĩra ihinda rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ, ona rĩu nĩ egũtuĩka wa kũhotanĩra. Ngũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, onawe ũkĩririkane hau umĩte, ndakwĩra warĩ kana na rĩu wĩ mũgima, kũu guothe wageragĩra, Ngai witũ nĩ wa ũtwaranĩte nawe. Ngai witũ agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mũciĩ, Ngai witũ agĩkũiguĩra tha agĩgũtua mũciari, Ngai witũ agakũiguĩra tha agagũtua cũcũ, ona agagũtua guka, onawe ũtatuĩtwo cũcũ ũgatuo mũciari, onawe ũtatuĩtwo mũciari-rĩ, onawe ũtatuĩkĩte mũciari-rĩ, na githĩ ndũkĩrĩ na arĩa ũciaranĩirwo nao? Mwathani agocwo, agakũhe bamĩrĩ yanyu. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũikare thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũgiginyane thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ, nĩ tondũ ti wĩtĩkio tũgũthiĩ oro ũguo nywe, nĩ wĩtĩkio wĩna kũgiginyana kũnene, nĩ tondũ gacĩra gaka nĩ gaceke, na magui no marakuga, na magui no marakuga, na matigũtiga gũkuga, matigũtigaga gũkuga. Kwoguo rũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, na nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩrio ciĩranĩro iria Ngai witũ erire Iburahĩmu. Ciĩranĩro ici cia Iburahĩmu, cia Isaka na Iburahĩmu, ona nĩ kũrĩa imwe nĩ tũciĩgwatĩire, nacio iria imwe nĩ tũcionete, nacio iria citatũkinyĩrĩire-rĩ, tũtuĩke a gũciĩgwatĩra, onacio nĩ igũtuĩka cia gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwana waku Jesũ Kristo, Jehova, twanyiha mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ mweke ũcio watũhe wa kũigua kiugo gĩaku. Mwathani watwĩra tũrũgame wega thĩinĩ wa Kristo Baba Ngai, nawe mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ. Ciĩranĩro ici weranĩire ithe witũ Iburahĩmu Ngai witũ, nĩ tũretĩkia na mana ti itherũ atĩ nĩ citũ nĩ tũgũciĩgwatĩra, na no ũndũ wa kũgĩa na ũhoro wa gwĩtĩkia mũthamaki mwega Ngai witũ, na gũtuĩka a kũgiginyana na kũgĩa na ũcamba thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Mwathani mwega, twakwĩhoka na twakwĩrekereria ikĩro-inĩ ciothe, ona rĩu ũikaranie na ithuĩ Mwathani, ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Jehova Ngai witũ twarana na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo twacokia ngatho. Amen. Tũrũgame tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mũhothi. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we Mwathani, na ici nĩ imwe iria Baba mwega ũtũrathimĩte nacio. Twarehe gĩcunjĩ thĩinĩ wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa biacara citũ, ona mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete ma o mũthenya. Nĩ twakwĩra nĩ thengio na twakwambararia mũthamaki mwega. Twakũhe ũtuĩke wa gũciamũkĩra igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ituĩke cia kũrathimwo nĩwe, na nĩgetha ũtheri waku thiĩ na mbere ũkĩaragĩra andũ aku, ona Baba mwega ũhonio waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩra. Gĩtĩkĩre gũtũikũrũkĩria irathimo ciaku Ngai, na itũranie hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ twakwĩhoka thĩinĩ wa maũndũ mothe. Wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya, na ningĩ twacokia ngatho. Njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen.
muthia wa service tukugatha Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Thengiũ wa ng'ang'a, Ngai arokũrathima. Mwarathimwo ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, na nĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ ĩni. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhokewe. Tũkũgatha mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Mwathani, na watũruta na kiugo gĩaku Mwathani gĩoka na njĩra ya hinya mũno Mwathani, ũhoro wa gũgwĩtĩkia na gũkwĩrĩgĩrĩra o we wiki, na nĩ tũĩ Mwathani ona tũkĩginyanaga no gũtũtoranĩria. Kĩo kĩu twahoya kĩgĩe na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩu Mwathani nĩ tũkuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩgetha tũinũke tũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũima tũrathimĩtwo nĩwe. Arĩa mokire Ngai Ithe witũ mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani nĩ wamerũhĩria hinya. Arĩa mokire Mwathani marĩa arwaru mainũka mahonetio nĩwe. Ngai Ithe witũ thutha wa kwambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ twegwatĩra irathimo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai Ithe witũ tũgitĩrwo na kiumia kĩ mbere itũ. Wĩtĩkĩre Mwathani gũkorwo ũtheru wa makinya maitũ, na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kiumia gĩkĩ Ngai magocithie rĩtwa rĩaku. Ona thaa 8 ya ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe me mbere itũ matiganĩte, wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũgitĩra. Gĩtĩkĩre rĩu Mwathani gũtongoria na ũtugi waku mwega, na ũtũtwara hingo ciothe na ũteithio waku, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie tũgayane ciugo cia wega wa Mwathani, wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima na mũhe kiumia kĩega kĩna umithio. Mwathani agocwo nĩ twakinyia service itũ mũthia, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Damaris Njeri wa Nyũike. Ndĩ mũhonoku na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndĩroiga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ o ũguo twerwo kũgiginyana nĩ kũgiginyana mũtũrĩre-inĩ, na nĩgetha tũkinyie hau atũkinyĩtie. Nĩ tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa namba 294 ngũkinyũkia o kahora. Waya tũtomborie.